Ti wa gũkunda nĩ akunde gatubia. Nĩguo ndĩraigua director Kevin Kamau akĩnjogotha. Mhesh, Yes. Reke tũthiĩ rĩrĩ, tũthiĩ na mbere na ndereti. Na nĩ wakenia mũndũ ũgwĩtwo John wa Tũritũ Gardens Kiambu mũno. Aranjĩra wa matangi egũcira wega mũno, aciraga e sober. Koguo ndeto yaku ĩgakenia andũ. He mũndũ ũranjĩra, mheshimiwa wa matangi, tahe rũrĩrĩ ndeto gĩtaũ ta mahe mwerekera nĩ nako kwega, nĩ kwa Raila kana nĩ kwa Ruto? Ciugo ciaku nĩ cia bata mũno kwĩ rũrĩrĩ. Nĩ nako kwega we warora? Thengiũ Kamau. Kĩu kĩũria njĩra ya gũgĩcokia na nĩkĩo ũndũ ũmwe ndĩretĩkia twagĩrĩirwo nĩ kwamba gwĩka, Kamau, na tũthiĩ ikinya gwa ikinya kaũndũ-inĩ gaka ona angĩkorwo tũkuoya ndagĩka 5. Twambe tũiguithanie ikinya rĩa mbere nĩ andũ aitũ gwĩtĩkĩra atĩ hatirĩ ũndũ tũrĩ tũraria tũkaiguithania oro na ũmwe wĩgiĩ rũrĩrĩ. Gũtirĩ mũndũ kana gĩikaro kĩrĩ kĩragĩa ho andũ makamba gũikara thĩ makarĩkanĩra atĩrĩrĩ, atĩ twĩ rũrĩrĩ maya nĩmo maũndũ marĩa maitũ tũroiga atĩ tũgathiĩ namo. Kũrĩ mũndũ ũrĩa tũkanyitana nake tuge maya nĩmo tũkanengerana, tuge hingiai maya kana maya nĩmo maitũ, na rĩrĩ nĩrĩo igai ritũ kana nĩruo rwĩga rwitũ harĩ gĩikaro kĩrĩa tũgaikara na ngayano ĩrĩa tũkagayana. Hau nĩguo. Hatirĩ handũ orona Hatirĩ hamwe. ũiguano Na koguo wĩho. Ikinya rĩmwe rĩa mbere rĩa bata rĩrĩa rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩgĩkinyũkio nĩ andũ aitũ rĩ, na especially atongoria tũiguithanĩtie twĩ kĩndũ kĩmwe rĩ, nĩ kwamba kũrĩkanĩra atĩ andũ aitũ no nginyagia tũmahe mweke, ti othe tondũ tũtingĩikara tũrĩ ithuothe gĩikaro kĩmwe, no at least atongoria arĩa mekũhota kũrũgamĩrĩra maũndũ maitũ different, tũgĩe na gĩikaro kĩmwe, tũgĩe na maũndũ mau. Wa kerĩ, twarĩkia kũgĩa na maũndũ mau rĩ, tũcoke rĩu nĩgetha o tũrĩ o rũrĩrĩ, na niĩ ũngĩnjũria Kamau, tondũ nyendaga kwaria maũndũ ũrĩa marĩ, ũngĩrora thĩinĩ wa gĩcigo gitũ, Ruto nĩ acerete kũu mũno, akaingĩra kũrĩa, akaingĩra kũrĩa, akendia kĩrĩa kuma nakĩo. No rĩu we wĩ mwene mũgũnda kana wĩ ũmwe acio me mũgũnda ũcio wagwo nĩ gũkorwo ũkĩyũria atĩrĩrĩ, andũ aya erĩ tondũ moka kũgetha rĩ, we marĩkia kũgetha rĩ, igai rĩaku kana marĩhi maku nĩ marĩkũ? Na ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũrĩ naguo, tondũ rĩu ihinda rĩrĩ andũ aitũ aingĩ arĩa marĩ ho thĩinĩ wa cikaro, andũ arĩa mena itĩ, nĩ twambĩte tũ cikaro, andũ arĩa mena itĩ, nĩ twambĩte tũkorĩra mĩario ĩyo completely. Hatirĩ handũ ũraigua hena mĩario ya mũthemba ũcio rĩu. Kĩrĩa kĩhianĩkĩte Kamau nĩ atĩ oro mũndũ aracaria hake, tondũ nĩ gũtukire gĩthurano nĩ mweri wa kanana. Rĩu o mũndũ areka ithe gwakoria Arahuria ni mwena anyway ngĩrĩ ngakorwo ndĩ ha, na nĩkĩo kuona rĩu ona mĩario rĩu ndĩrahotekeka, na ũrathiĩ ũkaigua rĩu nacio mbĩtĩka cia campaign nĩ ikinyire gwa kwaroka rũcinĩ, wona timu yoka haha na marori na kĩ na bendera na marangi maingĩ rĩu, na hau niho andũ moragĩra maita maingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩga haha, nderire andũ aitũ ngĩmera tafadhalini nĩ twĩtĩkĩre kwamba gũcokanĩrĩra, nĩ twĩtĩkĩre twambe tũcire tũrĩ andũ mambĩte gũkinya nja ya ũhoro ũyũ, nĩgetha tũcoke tuge angĩkorwo nĩ Ruto tũgakorwo tũgĩkaribisha tũmwĩre gĩũke Ruto tũrute nawe wĩra rĩ, no ti atĩ agoka gũtwĩra ũũ nĩguo tũkũmũrutĩra wĩra kana gĩkĩ nĩkĩo tũkamũhe. Tũkamwĩra rĩu tondũ tũkũnyitana nawe Ruto nĩgetha tũkĩrute wĩra nawe rĩ, no rĩu narĩo rĩrĩ nĩ ibuku ritũ rĩa maũndũ marĩa tũrenda. Mabataro maitũ nĩ mabataro maya. Nĩmo marĩkũ? Maya na maya. Rĩu we oya karamu gaka ta gaka gakwa ĩ, ĩkĩra tiki marĩa tũrahingia, na haha mũhuro wĩkĩre kĩara gĩaku atĩ nĩ twagĩa nĩ twanyua muma, nĩ twaiguithania. Twarĩkia kũiguithania ũguo tũrĩkanĩre, rĩu nawe rĩ nĩ tũgĩthiĩ twĩ hamwe ĩ, wĩhumbe yaku na ithuĩ tũhumbe itũ. No ririkane nĩ ndathomithirie andũ Mũtikwĩhumba gĩthomo ĩmwe. Na ona hĩndĩ ĩrĩa twathondeka Jubilee rĩ, kĩrĩa gĩatũmaga wone Jubilee harĩa ĩna gakundi ke harĩa ũguo na gacoragwo na yerũ. Gakundi kau. Gacoragwo na rangi wa yerũ. Kau nĩ gakuonania atĩ URP nĩ yokĩte na rangi wa wayo. Kĩrangi gĩkĩ kĩngĩ wona gĩothe wonaga gĩtune rĩ, nĩ tondũ TNA nayo yarĩ ya rangi mũtu Mũtune. Mũtune. Oh. Gũtirĩ rĩu mũndũ wagaga ka representation gake Gake. harĩa ũiguithanio ũrĩkũ. Ũcio. Rĩu ona ithuĩ tũngĩrĩkia kũrĩkanĩra nĩ twathiĩ rĩ, na ũreke thomithie andũ gĩthomo gĩkĩ na ndagĩka nini mũno, Kamau. Gũtirĩ gĩtĩ oro na kĩmwe gĩcaragio thĩinĩ wa thirikari njerũ yarĩkia gũthondekwo gĩtahĩtũkagĩra thĩinĩ wa kĩama. Kamau, mũndũ wothe angĩenda gũtuĩka MCA ageragĩra kĩama. Mũndũ wothe angĩenda gũtuĩka MP, senator, governor ageragĩra kĩama. No nĩ kũrĩ independence. Twambe tũgere rĩu haha Okay, kĩama, ha tondũ twarie kĩama. ũhoro wa kĩama. Andũ acio ũngĩtara ithabu rĩa independence nĩ inini mũno, Kamau, na no nyende gũkũhe example ĩrĩa true. Ũngĩrora ta rĩu thĩinĩ wa mbunge ya Senate, twĩna independent ũyũ Ũmwe. Senator wa Kirinyaga. Ũngĩtara thĩinĩ wa kũrĩa National Assembly, ona matingĩtarĩka harĩ andũ member a parliament hakuhĩ 500 rĩ, ndũngĩkinyia independent atatũ kana ana. Ũguo nĩ anini. Koguo rĩu nĩ ithabu negligible. Siasa cia Kenya cithondeketwo kũringana na watho wa Political Parties Act. Andũ arĩa mahetwo hinya kana system ĩrĩa ĩhetwo hinya nĩ ciama. Kĩama angĩkorwo nĩkĩo gĩgatua mũndũ ũrĩa ũgũtuĩka MCA, egũsponsor nĩ kĩama, ũrĩa ũgũtuĩka indo icio ingĩ ciothe twarĩkia gũthoma, kana twarĩkia kũgweta othe nginya president, nĩ kĩama gĩgeka atĩa? Ũcoke rĩu tiga rĩu tehera itĩ cia siasa ĩ, ũthiĩ itĩ ici ingĩ. Mũndũ ũrĩa watuĩka minister agakorwo rĩtwa rĩake rĩrehetwo thĩinĩ wa metha nĩ mũndũ mũrehe nĩ kĩama, tondũ angĩkorwo nĩ president na arehetwo nĩ kĩama na andũ ake nĩgetha moige atĩ Kamau no atuĩke waziri wa barabara, onawe ũrehetwo nĩ kĩama, na koguo ũikarĩte hau nĩkĩo wonaga ũkĩrwo atĩ this is my administration kana this is my government, na kĩama kĩrĩa wathondeka kĩ. Rĩu kĩũria kĩrĩa gĩatũma ndĩtĩrithie ũhoro ũcio na njĩra ndikĩru, Kamau, nĩgetha andũ aitũ meyũrie atĩrĩrĩ, tondũ ni haha nĩho hamwe harĩa ndĩrona tũkĩũrĩra, na no nyende kwĩra andũ aitũ tafadhalini nĩ twariei na twarie ũhoro wa ma, na nĩkĩo waigua ndagweta mũndũ gwĩtwo Ruto na njĩra ndikĩru, na Raila onake tũkũmũgweta na njĩra oro ĩyo, tondũ nake okĩte nginya na kĩama gĩake, na onake no atahe andũ aitũ nake athiĩ nao. No rĩu kĩũria kĩrĩa ngoretwo ngĩyũria ndĩ wa matangi-inĩ atĩrĩrĩ, andũ aitũ marenda tuoka andũ aya moka gũtũgetha rĩ, handũ ha tũmere twĩ ready na twĩ tayarĩ rĩ, na ona ithuĩ nĩ twĩbangĩte rĩ, na twĩna ũrĩa tũngĩũka nĩ tũnyitanei na inyuĩ ũrĩa ũrenda tũrute wĩra nake rĩ, marenda tũke tũtuĩke tũrakohorwo igũrũ tũgĩkĩragwo ngũnia, tũgakohorwo tũgĩkĩragwo ngũnia-inĩ, kana twĩtware hamwe na andũ aya o ũrĩa mokire nĩgetha tũtwarane nao. Ta rĩu ũngĩrora hĩndĩ ya kũnyitana na Ruto, na ndirenda gũcoka kũu na njĩra ndikĩru, Atĩ ona ndagĩka ĩmwe. Twathire ona njĩra ĩrĩkũ? Mũndũ ũyũ gwĩtwo Raila onake rĩu okĩte na kĩama gĩake, arenda tũnyitane ona njĩra ĩrĩkũ? Ĩyo. No ithuĩ na ithuĩ handũ ha twambe twĩcokanĩrĩrie tũranie atĩ ithuĩ twĩ Gĩkũyũ rĩ, tũrenda gũthiĩ kũnyitana na andũ aya twĩ thĩinĩ wa kĩama kĩrĩkũ, nĩgetha twaiga atĩ nĩ tũkaruta wĩra na Ruto ũcio rĩ, tũkamwĩraga rĩu we Ruto ndũngĩcoka handũ ningĩ ũtuĩke twatũcokia harĩa twarĩ kũbutagwo wĩra barabara-inĩ nĩ Moi, atĩ arũgama barabara-inĩ akauga ndabuta Kamau wĩra. Ndũngĩtũcokia handũ ha kugaga atĩ hwaĩ-inĩ ũrĩhũragĩra mũndũ thimũ ũkaiga atĩ na rũciũ wa matangĩrwo ndakanoroke wabici, tondũ gũtarĩ na ũiguithanio na mũtaratara na mũtarĩ na harĩa ona inyuĩ mũkũhota kũhitha mũkaiga atĩ by the way watũinainia na njĩra nene rĩ, ona ithuĩ nĩ tũgũgũthukathuka. Na nĩkĩo wonaga ihinda rĩrĩ ta rĩu Ruto gĩtĩ-inĩ kĩrĩa nakĩo rĩ kĩa deputy president rĩ, kũmũthukathukia na njĩra ĩyo ya raithi gũtikoragwo kũndũ mũhũthũ, na andũ mendaga kwaria ũhoro wa ma ũrĩa ũrĩ. Nĩguo. Kũremaga kũmũthukathukia na njĩra ĩyo tondũ wa rĩrĩ, okire na maikara thĩ akiuga andĩkai haha, na tũkĩandĩkanĩra, akiuga ĩkĩrai kĩara haha, tũgĩkĩra kĩara, tũgĩtwara kũrĩa kwĩ Register of Political Parties. Koguo nĩ harĩ ũiguithanio ũrĩa wĩtagwo coalition agreement. Ithuĩ tũngĩkorwo atĩ tũretĩkĩra gũka gũkohorwo tũgĩkĩragwo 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 tũkuo na mũgongo twĩ tũigwo handũ rĩ, tũgakorwo twĩna thĩna. Haya, thank you. Ingĩenda andũ aitũ tũiguithanie nao Kamau. Ngĩrĩkia, gũtirĩ handũ orona hamwe, na niĩ nĩ njũĩ meciria ona marĩa ingĩgeria gwĩcirĩrĩria mũno, hihi ona mũnene witũ angĩkorwo agĩciria ũhoro wamo, gũtirĩ handũ orona hamwe president athiĩte agathondeka program ya kuga atĩ mũndũ ũyũ athũrwo na ahũrwo na eherio kana ũyũ ũngĩ. Kĩrĩa ngĩenda kuona nĩ andũ aitũ ndagĩka ya mũthia magĩtigwo rĩ, matigwo harĩa amatigĩrĩra na moererwo mathiĩ harĩa angĩrendire makinye, korwo nĩwe ũngĩrakorirwo arĩ ho. Ithuĩ na ithuĩ tũngĩenda atĩrĩrĩ, tũrĩ atongoria arĩa mahetwo iti, twĩre andũ aitũ nĩ twĩciriei harĩ andũ aya othe ũguo marĩ, na nĩkĩo ũiguaga niĩ ona Ruto ndimũrumaga, ona Raila ũcio ndingĩmũruma, tondũ ndũĩ ũrĩa rũciũ Nĩ gwakorwo nũ, kũhiana. nĩ, ndũĩ nũ. Ndũĩ ũrĩa gwakorwo gwĩkĩte Ũkaingĩra, kũhiana. Rĩu niĩ kĩndũ kĩrĩa nyendaga nĩ andũ aitũ twambe twĩgitĩre ithuĩ enyewe. Twĩgitĩra tũkorwo tũkĩmenya atĩ oro ũrĩũka kana egũka ũyũ kana egũka ũyũ Andũ nĩ megitĩire. Gũtirĩ hĩndĩ angĩtuĩka atĩ mũndũ ũcio rĩ nĩ atũrenga kũrĩa, kana tũkorwo tũrĩ gwake atĩ arĩ tũrutaga ũmwe kwa ũmwe agĩtũikagia nja. Thengi ũrĩa ekwenda. Ndĩrwo ngũgĩthiĩ nĩ speaker wa kũrĩa Nyandarua, Mheshimiwa Wakiri Ndegwa wa Wahome. Geithia speaker mũno. Arauga thumbs up for Senator Wamatangi, great leader, objective, sober na mũndũ focused, mũnyua wa supermarket onake noguo aroiga. Wamatangi nĩ mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ, no ngwendaga ũtwĩre tũrũmĩrĩre Ruto kana Raila. Nĩ Irũngũ wa Kogi ara insist tũthiĩ kwa Raila kana tũthiĩ kwa Ruto. Nĩ wega ndĩmũcokerie kĩũria kĩu tondũ ti wega gwĩtiga gĩtarĩ gĩcokie. Ithuĩ tũgũthiĩ kwa mũndũ rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kamau. Na njĩra nguhĩ mũno. Tũgũthiĩ kwa mũndũ ũrĩa mabataro maya maitũ waigua ndaiga tũgũkorwo twĩ namo tũrĩkanĩire nĩmo maya rĩ, mũndũ ũrĩa ũgwĩkĩra tiki mwĩna thirikari nuthu, ekĩre tiki mwĩna mamĩnĩsta maya, ekĩre tiki maũndũ manyu nĩmo maya, biacara cianyu nĩ tũgũtũgĩria na tũtikũmũrenga kĩrĩa kĩbiacara, maũndũ maitũ marĩa mothe twĩ namo. Ũrĩa ũgũcaina hau. Oke ekĩrĩte tiki atĩ maũndũ maitũ nĩ amekĩra haha mũhuko-inĩ wake, na ithuĩ tuge nawe maku na ma akenya arĩa angĩ mothe maturanĩrwo haha maitũ nĩ maronekana kũringana na ũingĩ witũ, ona ithuĩ nĩ watũrora. Ũcio nĩwe. Ũcio nĩwe. Thank you. Kĩa mũico, ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũrĩkie kĩa mũico, ndĩrona kana ngaigua nĩ mũgũkorwo na mũcemanio kĩama kĩanyu kĩa Kĩa Jubilee. Kĩa Jubilee mũico-inĩ wa mweri ũyũ. National Delegates Conference. Ũrĩ ũndũ kwa ndagĩka ĩmwe tu, Senator Wamatangi, ũrĩ ũndũ ũngĩenda kũgweta ũkoniĩ mũcemanio ũcio? Mũcemanio ũcio, tondũ nĩ mwĩte na ũgĩtĩtwo nĩ kĩama. Niĩ ndĩ mũmbunge, ndirĩ member wa, ndirĩ ũmwe wa arĩa magĩtaga mĩcemanio thĩinĩ wa kĩama, koguo na niĩ ndĩ mwĩtwo, no ndĩ mwĩtwo, ndĩ level-inĩ ingĩhota kwĩra andũ atĩ meciria makwa maranjĩra atĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩu nĩ gĩikaro kĩrĩa, wa mbere, mũnene wa bũrũri angĩgĩa, thutha wa andũ kwaria mĩario ĩrĩa makaria, kuonania makinya marĩa kĩama kĩngĩkinya ma mbere, tondũ kĩama nĩkĩo kĩna wĩra wa gũtongoria thirikari nginya mweri wa kanana mwaka wa 2022. Kuma hau rĩ, kĩama no gĩcoke kĩyũrie atĩrĩrĩ, tũrenda gũkorwo tũhuana kĩama kĩa mũthemba ũrĩkũ gũkĩrĩkia gũkinya hĩndĩ ya ithurano. Na rĩu kĩama kĩa Jubilee kĩna ihinda iritũ, ke njuge iritũ, tondũ no nginyagia rĩu atongoria kĩama matue matua, na matua mau no matuo hĩndĩ ya National Delegates Conference, kana kĩama gĩkĩ nĩ gĩgathiĩ na mbere gĩthurano kĩrĩa gĩgakorwo gĩkuo, na gĩkorwo nĩ gĩgathiĩ na mbere, gĩgathiĩ na mbere na njĩra ĩrĩkũ, kana gĩgũkorwo gĩ kĩama kĩerũ, kana gĩkehumba nguo njerũ, kana gĩkanyitana na andũ angĩ nĩgetha gĩthiĩ gĩkorwo nakĩo kĩna uge kũrĩa thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩũka. Maũndũ mau mothe no matuo hĩndĩ ĩyo, na koguo nĩ tũgakorwo twĩho nĩgetha tũigue mũnene wa bũrũri meciria make harĩa marĩ, ũrĩa egũkorwo abangĩte, ona ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kĩama kĩu, nĩgetha ona ithuĩ tũhote gũtua matua maitũ kũringana na ũrĩa kĩama kĩoiga rĩ megũikara rĩ. We wĩ mũbinafsi mũhũri wa siasa rĩ, nĩ wona ta nyũmba ĩno njerũ kana mũikarĩre ũyũ mwerũ ta mũkũhota gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na ũtungata, tondũ ũtungata witũ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee ũrathira mweri wa kanana mwaka wa 2022. Thank you. Rĩu gwagĩtwo ithurano rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩtũgakorwo mũndũ akĩrora ũkamenya atĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ nĩ ũgũthiĩ nakĩo gũcaria wĩra rita rĩngĩ kuma kwĩ mũingĩ, kana mũingĩ nĩ mekwĩhoka mũbango ũrĩa mwabanga, kana angĩkorwo tiguo no ona mũtigũtwarana na kĩama kĩu warĩkia wĩra waku rĩ, kana nĩ ũgũthiĩ kũndũ kũngĩ. Asante Mheshimiwa Brutu wa Kinuthia kuma kũrĩa kwa Mũthai, akanjĩra ngũgeithie Senator Wamatangi wĩna ũmenyo wa ũtongoria wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Thank you. MCA wa kũrĩa Icagaki Charles Mwangi akanjĩra ngeithia my friend Senator Wamatangi, nĩ mũndũ ũkoragwo arĩ principled. Ngũcokeria ngatho Thank you. tondũ ndahoya matangi matatũ na na mothe ndũnarega kũheana. mothe nĩtwaheana. Mothe nĩtũkũheana. Na ngĩũka haha next. Yes. Kamau. Nĩ gũtwarwo megũtwarwo nĩ andũ aku. Ĩĩ, nĩguo twĩkaga. Okay. Na by the way, mwĩroreri witũ akorwo akĩmenya atĩ foundation ya Wamatangi tũheanĩte matangi makĩria ma ngiri 22 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ti Kiambu, bũrũri wa Kenya Kenya ng'ima. mũgima. Ũngĩthiĩ Turkana thaa ici, ũthiĩ Samburu, Gwĩta ngiri yaku. ũthiĩ Ikamba-inĩ, ũgũkora matangi maitũ me kũu. Kamau, mbara ĩno ya corona nĩ ithuĩ tũkoretwo tũtongoretie mbara ya corona, twĩ Wamatangi Foundation kũhũranĩra andũ a Kiambu, tondũ ndaheanire rori cia kũheana maĩ free gũkũ maslamu-inĩ na kũndũ kũrĩa kũngĩ na kũrĩa kwĩna maflat maingĩ. Wĩra witũ wa gũthomithia, Kamau, reke njĩre andũ ngĩrĩkia nĩgetha mamenyage foundation yakwa wĩra ũrĩa ĩrutaga. Twĩna thukuru irathi cia gũthomithia computer, irathi 44 thĩinĩ wa county ya Kiambu, tũthomithagia free computer lessons all the time. Nĩ tũrutaga wĩra ũngĩ mũnene mũno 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 makĩria wa kũhakikisha atĩ ongorwo nĩ nyamũ ici ta sanitizer na kĩ nĩ tũraheana, na nĩ heanĩte mĩtoka free thĩinĩ wa sub county 12, oro sub county mũtoka mũgima mwega mwerũ wa gũkua andũ hĩndĩ ĩrĩa mena mabataro. Ta rĩu hĩndĩ ĩno ya tũgĩũka kũrehe mũbishopu ũyũ mwerũ wĩtagwo Bishop Anyoro gũkũ Nairobi, andũ a kanitha wa Gathoreki othe nĩ heanĩte mĩtoka ĩyo thĩinĩ wa sub county cio nĩ ciothe cikarehe andũ gũkũ thĩinĩ wa basilica. Thank you mũno, Koguo nawe Wamatangi. ũngĩkorwo wĩna igongona, nĩkĩo ndagweta ũguo handũ ũnjĩte. Ĩĩ, na ngwĩciria Njoroge wa Gĩthĩnji tigathire mbere itanakinya rĩ, nĩ angĩkwĩrire onake nĩ tũratigithanĩtie nake kũrĩa Ruiru Thank you. kwĩra andũ aitũ moke marutĩre Njoroge wĩra na manyitanĩre nake tondũ nĩ mũthuri mwega. Thank you. Handũ-inĩ hake, thank you. Thank you. Thank you mũno Senator wa Kiambu Mheshimiwa Kimani Wamatangi. Reke tũkinye ndereti hau Thank you. nĩgetha Njoroge oke atwarithie na mbere mũgambo wa A youth. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na ndikana Senator Matangi nĩwe nĩ kĩthũire, tondũ niĩ he kĩndũ thũire. Kĩrĩa ũthũire mũno no mehemehe. Thank you. Asante. Ah, thank you, Kamau. Thank you. Thank you.